Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa minista wa kĩgĩna Henry Rotich akũrekagĩrĩria mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2019 na 20 na bajeti ya ũmũthĩ ĩkĩonekana kũhe ũritũ mũnene kũrĩ itugĩ inya cia ũthii wa na mbere na harĩ ciringi tiririoni 3.02 iria cigaĩirwo honge itiganĩte cia thirikari. Ciringi birioni 450 nĩcio cibangĩirwo kũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra itugĩ ici nĩ ciathiĩ na mbere na kwambĩrwo mĩthingi. I have allocated approximately 450.9 billion to the Big Four plan drivers and their enablers. Rũhonge rwa ũkũria wa iganda na rũhonge rwa gĩthomo nĩ cionekanire kũgunĩka na njĩra nene. Ndũmĩrĩri ya Rotich nĩ yonekanire kuoya mwerekera wa gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra na mĩtaratara ngũrani ya kũrogota mbeca kũgerera magoti yagathĩkwo. Domestic revenue mobilization will be critical to helping us achieve our fiscal deficit. Ahũri biacara nini arĩa makombaga mbeca thĩinĩ wa bengi nĩ amwe a arĩa makũgunĩka na bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩmbeca thutha wa Rotich kwanĩrĩra atĩ marĩhi ma njoherera nĩ magũcokio gĩcunjĩ-inĩ gĩa 14 harĩ igana. Na harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ thirikari gũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia kũhĩtana na ngukumio, honge iria ciĩhokeirwo mbara ya ngukumio nĩ cithingatĩtwo na njĩra nene. Ihinda-inĩ rĩu Rotich nĩ atarĩirie mĩtaratara ngũrani ya gũthaitĩra ũhũthĩri wa mbeca gũkũ akiuga bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ ya kumana na ngombo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.